Bajeti ya mwaka wa 2019 na 2020 ĩrĩ na ithenya rĩa ciringi birioni 607 iria minista wa kĩgĩna Henry Rotich hĩndĩ ya gũthoma bajeti ĩno augĩte ciringi birioni 324 cigũkombwo mabũrũri-inĩ ma nanja, nacio birioni 283 igũkombwo o gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũyũ wa 2019 na 2020 thirikari yagĩrĩirwo kũngania igoti rĩa ciringi tiririoni 1.8, gĩkĩro kĩrĩa yugĩte nĩ ĩgũkinyĩria thengia ya gũkorwo rũhonge rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ rũtikoretwo rũkĩhota gwĩka guo. Nĩ ũndũ wa ũguo, Rotich nĩ amũrĩkĩte imwe cia honge iria cigũteithĩrĩria kwandandũra ũngania wa igoti. Njohi na thigara nĩ ciongererwo igoti na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. As I said, we are introducing a new income tax bill shortly. It is under drafting and we hope this will be done by mid-July, in about 3 or so weeks. Nao arĩa marendia mĩthithũ yao ta mĩgũnda kana manyũmba marĩrengagwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana kuma kũrĩ mbeca iria marĩhwo. Ciũthi cia kamarĩ nacio ciambatĩrio igoti na gĩcunjĩ gĩa 10 o mũthako. As also we have introduced 10% tax on betting on stakes. So if you are betting and you are betting, say, 100 shillings, immediately there is 10% that you have to give to Exchequer by just staking. So ici no imwe cia njĩra iria thirikari ĩgũtũmĩra o hamwe na kũrenga mahũthĩro rĩrĩa aruti a wĩra thirikari marathiĩ thabarĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. And this will ensure that we standardize vehicles, we have a better institutional arrangement of managing vehicles through a fleet management system using cards so that we reduce wastage of government vehicles. Thirikari nĩ yatemania matanya mayo ma mwaka wa 2019 na 2020. Rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere nĩ kũmahingia. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.